Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ? Wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna wega wa Ngai. Ũtugi wa Ngai nĩ ũkũiganĩte mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ ndĩna thayũ wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Jesu kũhonokia na gũthura na kũnyamũra, na niĩ ngetĩkĩra na ngatua matua mega na marũmu gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Ngai, na Ithe wa muoyo agatwĩhokera guo, nĩgetha twambararie rĩtwa rĩake, nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩake. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega, na tũgĩe na ihinda rĩega na rĩiganu rĩa gũcokeria Ngai ũyũ ngatho. Wĩ karibu sana andũ arĩa othe marĩ mwena wa Facebook, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na arĩa metĩkagĩra gũ-share Ngai amũrathime, arĩa metĩkagĩra kũ-like Ngai amũtungate na amwĩke wega, na arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa Ngai witũ arathimĩte gũkorwo marĩ mwena wa YouTube, Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, o kũrĩa tũranyitĩkana tũrĩ, Ngai witũ o kũrĩa ũratuonera, o kũrĩa ũranyitĩra ũrĩ, Ngai witũ akũrathime mũno mũno na akũhotanĩre. Tũrĩ ũtungata-inĩ ũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai, twarie kiugo kĩa Ngai ũyũ, na twambararie rĩtwa rĩa Ngai ũyũ, tũgoce rĩtwa rĩa Jesu witũ, nĩgetha tuge nĩ mũtheru na nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, wĩ mwanake, wĩ mũirĩtu, wĩ mwana mũnyinyi, wĩharĩrie nĩgetha tũthiĩ mbere ya Ngai, twĩre Ngai witũ nĩ thengiũ, twambararie Ngai witũ tũmwĩre nĩ agĩrĩire, na tũgoce Ngai ũyũ watwĩtire na agĩtũthura na agĩtwamũra, nĩgetha tũnenehie rĩtwa rĩake na tũgoce rĩtwa rĩake, nĩgetha tũgĩe na kĩambĩrĩria kĩega thĩinĩ wa ũtungata-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhonokia, nĩ tondũ wa Ngai gũtũthura, ona nĩ tondũ wa Ngai gũtũmenyerera, na nĩ tũgũcokia ngatho nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe thikũ cigana ũna tũgakorwo twĩna mahoya ma hwaĩ-inĩ, na ũmũthĩ agakorwo arĩ mũthenya wa Friday, na tũgakorwo twĩna thikũ icio Ngai atwĩhokeire gũkorwo twĩ mahoya-inĩ na ũtungata-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa gũkenera Ngai, nĩ ũndũ wa kwambararia Ngai, na nĩ ũndũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho, na nĩ ũndũ wa kuga nĩ thengiũ, nĩ wega, nĩ ngatho. Bwana asifiwe sana. Rekei tũhoe nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, na we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhoko witũ, na wĩ Ngai thayũ witũ na gĩkeno gitũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno we Ngai wa igũrũ, we ũtũhotithĩtie gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa kiumia gĩkĩ ũtũhete na ũgatwĩhokera. Ũtwĩhokeire twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩgetha tũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ na wĩra-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, nĩgetha tũkũhoe na tũkwambararie na tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ thengiũ we Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ũtũhete gĩkindĩrio kĩega Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ ũtũhete thayũ ona nĩ ũtũhete gĩkeno. Nĩ ũtũhete gweterera Ngai kĩgongona kĩa mona gũkirĩrĩria. Nĩ tuonete guoko gwaku. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwehereirie roho wa gĩthagathago, Nĩ ũtwehereirie roho wa gĩthagathago ũrĩa umaga kusimu. Nĩ ũtwehereirie roho wa kĩagago ũrĩa ũrehagwo nĩ ndaimono. Nĩ ũtwehereirie roho wa mũthutũkanio ũrĩa umaga kũrĩ ndaimono. Jesu nĩ ũtũthurĩte na ũgatwamũra na ũgatwĩra tũkindĩrie wega-inĩ waku. Na ithuĩ nĩ twathĩkĩire mũgambo waku Ngai nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Nĩ twathĩkĩire mũgambo waku Mwathani nĩ tondũ nĩwe twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩhokeire. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ ũtũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa thikũ icio irĩkĩtie kũhĩtũka ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndakwambararia nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani. Nĩ ndakũnenehia nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Nĩ ndakwambararia mũno nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte na ũgatũnyita guoko ũgatwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Wĩ mwĩhokeku, wĩ mũthingu na wĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgũtũra tũgerete harĩ we nĩgetha tũtũre tũkinyĩte kũrĩ Jehova Jire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũikara kiugo-inĩ gĩaku. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu gũkwambararia na gũgũtĩithia na gũkũgocithia. Tugĩte tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tugĩte tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Tugĩte tũtikũinamĩrĩra ngai itaragia, ngai itahihagia na ngai itaiguaga. We wĩ mwega nĩ tondũ nĩ ũcokagia mahoya maitũ, na twakwarĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria. Nĩ ũhonagia mĩĩrĩ ĩno itũ na ũkamĩohora. Nĩ tũhotanagĩra mbara nditũ mũno, ona ũgatũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũgatũhe roho wa gũkirĩrĩria. Nĩ ũtũhete ũkirĩrĩria mwega kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũtũhete ũhotani kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ũtũhete ũrutani kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ Jesu nĩ ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ wega ũtukũ wa ũmũthĩ tweiga moko-inĩ maku, tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, ona tũrĩ hamwe na arĩa marĩ mabũrũri na ma nanja mabũrũri matiganĩte, kũrĩa kwa warĩ mũthenya twĩ moko-inĩ maku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ nĩgetha ĩtũũre ĩ mĩtheru na ĩtũũre ĩrĩ hekarũ yaku. Reke tũtũũre tumĩranĩtie ngoro nawe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We mũrũi wa mbara, we ũhotanaga mũhuro wa riũa, na ũgakenererwo matu-inĩ na ũkainamĩrĩrwo matu-inĩ nĩ ciũmbe inya iria imwe na athuri arĩa 24, ona kerubi, araika mĩthemba yothe Mwathani matũũrĩte makũgocete na makũinamĩrĩire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ tweiga moko-inĩ maku tũkĩenda kũrutwo nĩwe. Ndetia ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndetia ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ndetia roho waku mũtheru nĩgetha tũthomithie arĩ we, na nĩgetha tũhote kũigua na kũmenya na gũtaũkwo na kũguũkĩrwo nĩ maũndũ marĩa marĩ ho, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno tũtiĩtũũra nĩ tũrĩmiuma, no ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ mũthamaki wa thamaki. Ndũkanatũime muoyo wa tene na tene. Twĩ moko-inĩ maku. Tũtiĩtũũra gĩtĩ-inĩ gĩkĩ tũtũũraga tũikarĩire, tũtiĩtũũra ũndũ-inĩ ũyũ. Mĩaka no ĩrĩkinya na no tũrĩthenga. No ũgĩre kanitha waku ndagĩka ĩrĩa yothe. Ũguo ndũkariganĩrwo nĩ ithuĩ Ngai mwene thayũ, Ngai mwene ũtugi na Ngai mwene tha. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama mekũigua magarũrũke othe twamaiga moko-inĩ maku. Arĩa mahonokete ndamaiga moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ nĩwe ũmathurĩte mahinda marĩa magĩrĩire. Ndeithia ngoro ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya moimbũrĩte na makoiga Jesu nĩ Mwathani. Angĩ mahonokete moimĩte maũndũ-inĩ maritũ, ikundi-inĩ nditũ, na angĩ makahonoka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, moimĩte waganu-inĩ mũritũ. Jehova tũgakena nĩ tondũ nĩwe ũrahonokania. We nĩwe ũraruta wĩra hamwe na ithuĩ. We nĩwe ũtũthurĩte na ũgatwamũra. Reke tũrute wĩra ũyũ tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ona Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, andũ nĩ maneciria tũraruta wĩra tũmakenie, no tũraruta wĩra tũgũkenie, tũraruta wĩra tũgũtĩithie, nĩ tondũ nĩguo wĩra ũrĩa ũtũhete. Gariũrana na arĩa magariũranaga na wĩra ũyũ Mwathani, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Gariũrana na arĩa magariũranaga na mĩtũrĩre itũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũteithie tũtikae kũbacania wĩra ũyũ, tũteithie tũtikae kũbacania kĩgongona gĩkĩ, tũteithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, no tũhotithie gũtũra tũnyitĩrĩire na tũrutĩte wĩra waku. Wĩhokeku waku reke wonekane igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Thayũ na gĩkeno nĩwe ũheanaga, nĩcio Ngai kĩgongona kĩa ma twetereire kuona igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we, na thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, ũhotani ũrĩa umanaga na kũrĩ we, gũkirĩrĩria kwega kũrĩa kumanaga na kũrĩ we, nĩgetha tũhotanĩrwo maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah no hotagwo Yore hinya moige. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe Chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja. Mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe Chama ya ita Githĩ tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ, ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo. Mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Reverend Lecho. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo, Mathayo 5, na ndikwenda tũthome yothe, no nĩngwenda twambĩrĩrie kamũraini ga 12. Mathayo 5, twambĩrĩrie harĩa kamũraini ga 12, tũikũrũke ũguo nginya harĩa Roho wa Ngai egũtũteithia, tũgĩcoka kũrĩkĩrĩria kana gũ summarize thĩinĩ wa Revelation 1, nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa Revelation 2. Tũrĩkĩrĩrie Revelation 1 nĩgetha tũingĩre ũrutani-inĩ ũcio ũngĩ wa Revelation chapter 2. Ngwĩciria nĩ twakinya thĩinĩ wa Matthew chapter 5 verse 12. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kei tũkorwo twĩ hamwe na tũtige movement nyingĩ thĩinĩ wa kanitha. Atumia othe maikare thĩ, athuri maikare thĩ, youth ikare thĩ, ciana ikindĩrie, kana ciana igĩthiĩ gwa Sunday school. Bwana asifiwe sana. No reke ikindĩrie haha andũ agima marĩ ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko ma Ngai maratwarĩria ũhoro wa igai na gũtũũmĩrĩria na gũtwĩra tũkene na tũcanjamũke. Nĩ niĩ rĩrarĩria rĩandĩko rĩrĩ, ibuku rĩrĩ nĩ niĩ rĩrera, nĩwe rĩrarĩria, nĩwe rĩrera, na rĩrakwĩra hamwe na nyũmba yaku. Bwana asifiwe sana. Kenai na mũcanjamũke, tondũ igai rĩanyu nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Bwana asifiwe sana. Igai rĩaku nĩ inene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Igai rĩaku nĩ inene kũrĩa matu-inĩ twĩriragĩria gũthiĩ. Igai rĩaku nĩ inene kũrĩa igũrũ. Okorwo ndũroĩ menya ũmũthĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtũkũmaga, nĩ gĩtũgũthũkagĩra, nĩ gĩtwaragĩria na mĩheehũ. Gũtirĩ njĩra gĩtageraga gĩgĩtwarĩria mũthenya na ũtukũ. No mũthenya wa ũmũthĩ rekia kĩeha thĩ ta nguo ndembũkangu. Ũikare ũĩ igai rĩrĩa ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ nĩ inene. Ndiũĩ kana we nĩ wĩharĩirie kũrĩgaya. Ũrenda atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ? Nĩ wĩharĩirie kũgaya igai rĩrĩ? Igai rĩrĩ inene ũũ rĩ, nĩ wĩharĩirie kũrĩgaya? Nĩ ndĩharĩirie kũgaya igai rĩrĩ tũrerirwo nĩ kiugo kĩa Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩaria nĩguo kũrĩ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake nĩ kũnyarirwo. Ndũkanamake nĩ magerio marĩa magũkoraga. Ndũkanamake nĩ ũru ũrĩa wathagĩrĩrio igũrũ rĩaku. Ndũkanamake nĩ atumia arĩa arogi na athuri arĩa arogi arĩa makũnyariraga mũthenya na ũtukũ. Ndũkanamake nĩ arĩa makũnyariraga nginya meciria. Igai rĩakwa rĩrĩa njigĩirwo nĩ inene. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo maigĩtwo hau me kĩgeranio harĩ we, nĩgetha makũnyarire tu ngoro na makũnyarire meciria. Noguo noguo anabii a Ngai a tene manyariragwo. Nĩ matoranirie. Ĩĩ nĩ matoranirie. Na aingĩ ao rĩ, nginya atũmwo a Jesu Kristo rĩ, hakuhĩ othe rĩ, matoranirie na ũira wa tũnua twao. Anyaririrwo mwena ũyũ nĩ mũthamaki Nero, kanua gakoimbũra na gakoiga Jesu nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Anyaririrwo mwena ũyũ nĩ Herode, kanua gakoimbũra na gakoiga Jesu nĩ mwathani. Wanyarirĩrwo mwena ũyũ nĩ andũ arĩa makwĩgiĩ na arĩa magũkuhĩrĩirie mũno, umbũra na kanua gaku uge Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũira wa kanua gaku nĩ ũgũkũhotanĩra na nĩ ũgũtũma igai rĩrĩ inene ũũ rĩũke moko-inĩ maku na ũtũũro-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Na ũkiumbũra ũkiuga Jesu nĩ mwathani harĩ ũrĩa ũĩ, ti atĩ ndũĩ maathani, ti atĩ ndũĩ kiugo kĩa Ngai, ũroimbũra tondũ nĩ ũĩ Jesu nĩ mwathani na maũndũ marĩa Ngai abataraga mwĩrĩ-inĩ ũyũ nĩ ũmoĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrakena na ngacanjamũka ndamenya igai rĩakwa rĩrĩa njigĩirwo kũrĩa matu-inĩ nĩ inene. Nĩ ndĩrakena na ngacanjamũka ndamenya ũhotani ngũhotanĩra gũkũ mũhuro wa riũa. Nĩ ũthinĩkanagio nginya nĩ gĩtonga gĩaku. Nĩ ũthinĩkanagio nginya nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ ũthinĩkanagio nginya nĩ arĩa mwendanĩte nao. No ngoro yaku mĩrutĩre ũira no mĩre, ririkana igai rĩakwa ti rĩa gũkũ thĩ. Ona ndathinĩkanio nĩ aya, ona ndanyarirwo nĩ aya, ngoro yakwa horera. Nĩ kũrĩ na kũndũ kũngĩ njĩrĩirwo igai, na igai rĩrĩa njĩrĩirwo matu-inĩ nĩ inene, nĩ rĩega, na nĩ inyoroku, nĩ ithaka. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria ũtende rũkĩ ũgwe unĩkange magũrũ nĩgetha ndũkaroke wĩra hau ũrokaga. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩriragĩria agũkurumanie ũtige kuonekana na ũtige kũmenyeka nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩthire, ũikare ũkurumanĩtie ũguo. No tiga kũmaka tondũ igai rĩaku rĩrĩa ũigĩirwo nĩ rĩega na nĩ ithaka na nĩ inene na nĩwe wĩrĩirwo, na gĩkĩ nĩ kĩĩranĩro kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Anabii arĩa marĩ mbere itũ nĩ manyaririrwo, angĩ makĩrugwo na nyũngũ, angĩ magĩatũrwo na thoo, angĩ magĩikio marima-inĩ ma maĩ ya Jeremia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Angĩ magĩikio marima-inĩ ma mĩrũthi, no nĩ mahotanĩirwo nĩ Ngai ũrĩa wametĩte, Ngai ũrĩa ũmathurĩte na Ngai ũrĩa ũmamũrĩte. Nĩ maigagĩrĩrwo mũcere metha-inĩ, ũkarema kũrĩka nĩ kũhiũhĩrwo nĩ maũndũ, no igũrũ rĩkĩmatoranĩria. Onawe wanaigĩrĩrwo maĩ ma kũnyua ũkamarora ũguo ũkarigwo maĩ nĩkĩ, na ũĩ maĩ matirĩ mĩnyuĩre. Wanateng'eranio nawe, wanagariũranwo nawe, no menya igai rĩaku rĩrĩa ũigĩirwo matu-inĩ nĩ inene. Bwana asifiwe sana. Wanoigĩrĩrio, wanokĩrĩrwo, wanorotwo na wanerwo maũndũ maingĩ, no ngoro yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ ĩmenye nĩ kũrĩ ũthamaki ũrakuona ũgakena. Thĩ ĩno ĩkĩrakara nĩwe, nĩ kũrĩ mũthamaki ũrakuona agakena, ũrĩa rĩ, ũrĩa nĩ mũnabii wakwa, ĩrĩa nĩ ndungata yakwa na nĩ ĩgũtorania. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuona akaira ngoro na akaigua nginya tangĩtahĩka na akambĩrĩria gweka, tigana nake, enda gũtahĩka nĩ atahĩke, enda gũkua nĩ akue. Igũrũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrakuona agakenio nĩwe, na igai rĩaku no akũigĩire. Aya makĩirio ngoro nĩwe, nĩ kũrĩ ũngĩ ũrakena akũnyitĩire kĩndũ kĩega, etereirie ũtorie akũnengere igai rĩaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ marakuona makaigua ta mangĩthira, nĩ kũrĩ marakuona makaigua ta mangĩkũninanio rĩmwe, magwatũranio ũguo na gatagatĩ, nĩ kũirio ngoro nĩwe. No ririkana hena igai ũigĩirwo ũthamaki-inĩ wa Ngai, na igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene. Ndũkende kwendwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, wĩrirĩrie kwendwo nĩ Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ magũcukaga njukũ cia honoki, njukũ cia honoki icukanagwo nĩ mĩromo ĩhiũragio. Ũcio mũnene wa iroto, ũcio mũrutani, ũyũ nĩ oka. Ona kanitha-inĩ icukanagwo ũguo, andũ nĩ kũhoya marahoya mũka wa pastor akinya, cenena akinya, mũroti wa muoni wa maũndũ akinya, ũyũ mũinithia eciragia gũtingĩinithia atarĩ kuo. Njukũ cia honoki nĩ njũĩ mwanakorwo nacio. Bwana asifiwe sana. Ona nĩ njũĩ wanagererio njukũ-inĩ icio. Tiga kũmaka, igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ũguo kena na ũcanjamũke tondũ igai rĩaku nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Kena na ũcanjamũke tondũ kĩrĩa ũigĩirwo nĩ kĩnene. Mwathani arogocwo. Ũyũ ũrĩa ũthomaga ibuku rĩa waraka, ũyũ nĩ akinya. Ũyũ nake ũyũ nĩwe wathomete Sunday ibuku rĩa Injiri. Atondoirire ndoĩ gũthoma Gĩkũyũ na nĩguo etuaga mũthomu, nĩ akinya. Tiga kũmaka, ũramakio nĩkĩ? Nĩ kũrĩ ũngĩ ũrakuona akona ndungata yake, akona mũndũ mwĩnyihia na agakwĩra nĩ kũrĩ na igai akũigĩire. Tiga kũmakio nĩ andũ, tiga kũmakio nĩ andũ arĩa mendaga gũgũthinĩkania, tiga kũmakio nĩ andũ arĩa mendaga gũkũbacania. Nĩ kũrĩ na igai rĩrĩa njigĩirwo kũrĩa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na igai ũigĩirwo. Tigana na acio maragũcuka njukũ cia honoki cia kũhiũria kĩrĩa ũ. Tiga kũmaka. Haleluya. Nĩ kũrĩ na kĩndũ ũigĩirwo kĩnene mũno na ndũgũtunywo nĩ mũndũ, na gũtirĩ mũndũ ũgũgũtunya igai rĩrĩ tondũ nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ na nĩ rĩaku. Ũguo nĩ rĩakwa rĩrĩ njigĩirwo. Ũrakĩmakio nĩ andũ nĩkĩ? Ũramakio nĩ arata nĩkĩ? Ũraguoyohio nĩkĩ? Ndũmenye igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndũmenye igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene. No menye atĩrĩrĩ, njukũ ici nocio anabii a Ngai a tene macukagwo. Rũmena rũrũ noruo anabii a Ngai a tene mamenetwo naruo. Mwathani arogocwo. Nĩ ngenaga nĩ mũtumia ũrĩa woigire makĩre mũrũ wa ithe witũ Elijah kanyũmba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ngenaga nĩ mũtumia ũrĩa waheire mũndũ ũcio wa Ngai kamũgate. Ũmũthĩ ũyũ no ũthinĩkanirio ũkue nĩ ng'aragu, tondũ kũrĩ andũ marenda kũinamania kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, kũrĩ andũ marenda kũinamania ũtungata ũcio wĩ thĩinĩ waku, kũrĩ andũ marenda ndũkaiguĩke na ndũkamenyekane, makũhumbĩrĩte na maragara na mahuti ma mĩthemba yothe marona ta ũngĩtuĩka thumu. Haleluya. No nĩ kũrĩ na ũngĩ ũrakũrũthĩrĩria akona yũyũ mũndũ wakwa haha atĩ egũthekagĩrĩrwo nĩ athamaki, atĩ egũthekagĩrĩrwo nĩ a, nĩ aramenya kĩrĩa ndĩmũigĩire hihi. Bwana asifiwe sana. Ndũtige kũrwo nĩ hinya mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũtige kwaga thayũ. Ndũtungate Ngai wĩna gĩkeno. Ndũtungate Ngai wĩkeneire, tondũ thamaki wa Ngai nĩ witũ. By the way, korwo ũneagwo mũndũ agae, niĩ ta niĩ ndingĩgaĩrwo. Korwo nĩ niĩ neagwo ngae, tokorwo ndingĩkũgaĩra. Tokorwo ndingĩkũgaĩra. Bwana asifiwe sana. No menya ũragaywo nĩ ithe Ngai. Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩwe ũtũigĩire ũtatũ mũtheru, nĩguo ũtũigĩire igai inene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Koreciria kuga Jesu nĩ mwathani nĩ thayũ. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai akiuga kiugo kanua-inĩ gake, kuma kanua-inĩ gake, niĩ ndiũkĩte kũrehe thayũ thĩ. Mwathani arogocwo mũno. Njũkĩte gũikia mwaki thĩ. Nĩ mwaki njũkĩte gũikia. Ũndũ ũrĩa ngĩetereire ũkĩrĩ ũrĩkũ? Na nĩ ũrĩkĩtie gwakio. Wendaga ũtũũre umĩtwo thutha nĩ andũ, nĩ ũgũkarario. Kwanja ũgũkarario nĩ mũndũ ũmwe wa nyũmba yaku, na ndũrĩ ũndũ ũgwĩka. Nĩ ũgũkarario nĩgetha kiugo kĩhinge. Atĩ mũthuri agakorwo na aria atano, atĩ erĩ makararia atatũ na atatũ makararia erĩ. Ũgũkarario nginya nĩ mũtumia waku, ũgũkarario nginya nĩ mũthuri waku, nĩgetha kiugo kĩhinge. Kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingithia ũrathi ũyũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arokũiguĩrĩra tha na aronjiguĩrĩra tha, na tũmenye atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana, atĩ tũkene na tũcanjamũke tondũ igai ritũ nĩ rĩnene kũrĩa igũrũ. Nĩ ũndũ ũguo no taguo anabii arĩa marĩ mbere yanyu manyariragwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twaiguanĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ twanyitanĩra, ũkindĩrie wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ hena igai ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ. Na nĩrĩo rĩrateng'eranio narĩo, ũinamanie ũrakare ume kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ikara wĩkeneire. We thaa icio na ndũkagĩe na ũndũ wa kũreka ngoro yaku ĩ-accommodate marakara. Ndũkagĩe na ũndũ wa gũtũma mwĩrĩ ũyũ waku ũthiginage nĩ kũrakara, atĩ nginya ũinainage haha ritho nĩ ũrĩa ũrakarire. We, nĩ nĩ kwenda mainainaga nginya iniũrũ, ũkona iniũrũ rĩka ka, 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 ka. Nĩkĩ? Nĩ kũrakara. No, nĩ kũrakara nĩ andũ aya. Tiga thĩna, wacha stress. Nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩgwĩka kĩũndũ ũremwo nĩ kumũkania kwaria. Tiga kũmaka. Ndũkagĩe na ngoro ya kũ-accommodate marakara thĩinĩ waku, tondũ nĩ kũgĩrwo ĩragĩrwo ĩno ngoro. Mwathani arogocwo. Caitani arenda ũrĩrwo nĩ igai rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ona wathinĩkanio na wekania atĩa, tiga kũrakara, ikara wĩkeneire. Thiri ya thiri ya kwaga kũrakara nĩ kwaga kũrakara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ gwethwo ũrethwo okorwo ndũĩ. Na rĩrĩa ndĩramenyire ngoro ĩno nĩ yethagwo na marakara, ndĩra oh wow, honokia mwathani. Nĩgetha ona ndethwo na marakara ngoro yakwa ĩgaikara ĩkenete, ngamenya igai rĩakwa rĩrĩa njigĩirwo nĩ inene. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Haleluya. Ta reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 12, sorry, ga 13. Nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. Ta reke ngwĩre, Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũhana igata, nĩ kũrĩ mũndũ ũrona ũhana itunda rĩrĩa rĩtagwo irimao, no wĩtĩkie igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene rĩrakuona ũhana cumbĩ wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre. Niĩ ndĩ cumbĩ wa thĩ. Haiya, wow. Ũguo na batiĩ gũkorwo ndĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa mũhuro wa riũa, batiĩ gũkorwo ndĩ mũcamo mwega thĩinĩ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ, ndigĩtigane na mang'ũrĩ na marakara. Bwana asifiwe sana. Yes, ona werwo wĩ kĩndũ hatarĩ rĩ, ndũigue ũiganĩire, ũkamenyaga we wĩ kĩndũ harĩ, tondũ igai rĩrĩa ũigĩirwo nĩ inene kũrĩa matu-inĩ, na nĩ rĩakwa. Rĩu igai nĩ rĩakwa na ndwĩndunyũkithia. Atĩ nĩ inyuĩ cumbĩ wa thĩ. No rĩrĩ, cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ? Hĩ, ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Mwathani arogocwo. Andũ aya marenda wage mũcamo wa kwĩyoera igai rĩaku, igai inene rĩrĩa ũigĩirwo nĩ baba. Marenda wage mũcamo nĩ tondũ marenda ũteo ta maragara, nĩgetha ũthiĩ ũrangĩtwo nĩ makinya ma andũ. We, niĩ nĩ ndarega gũtuĩka kapeti ya andũ, atĩ mũgongo wakwa ndathinĩkanio nĩ andũ ndakoma ũguo atĩ nĩguo andũ maroka magerete igũrũ. Hiyo nimekataa, tondũ nĩ menyete mũcamo wa kiugo kĩa Ngai, nĩ menyete mũcamo wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Mwathani arogocwo. Andũ angĩ makũrakaragia magagũthinĩkania nĩgetha ũtuĩke kapeti yao ya kũgerera igũrũ, kana gũkĩrangwo nĩ andũ nĩ atĩa. Mwathani arogocwo. Ũtuĩke kapeti, ũyũ tũramũthinĩkanirie arathira, rĩu tũrathiĩ tũmũgerete igũrũ. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta maka, nĩ wona ũguo ũhana, nĩ wona ũguo ũtariĩ, ta wĩrore. Nĩ weyona ta maka wĩ mũthaka na wĩ mũcamo mwega ũthamaki-inĩ wa Ngai, na wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũrĩ mũcamo, na mũcamo ũyũ rĩ, no wage gũkenia andũ aingĩ, no ũkenie ũrĩa wagwĩtire. Ndĩrarĩkirie kũmenya ti andũ othe marĩaga cumbĩ. Rĩrĩa ndĩrarĩkirie kũmenya ti andũ othe marĩaga cumbĩ rĩ, onakorwo ndĩ cumbĩ wa thĩ rĩ, ũguo ti andũ othe mekũnyenda. Amen. Ti andũ othe mekũnjiũkia. Na ndĩrabatara kwendwo nĩ mũndũ, ndĩrabatara nĩ kwendwo nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũrabatara kwendwo nĩ andũ, ũrabatara kwendwo nĩ Ngai, tondũ nĩwe ũkũigĩire kĩndũ kĩega. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩrĩa ndĩramenyire ndĩ cumbĩ, na ndĩramenya ndũrĩagwo nĩ andũ othe, nĩ kũrĩ andũ ahingĩre cumbĩ nĩ ndagĩtarĩ, nĩ kũrĩ mehingĩire. Haleluya. Ndĩramenya wow, to nginya nyendwo nĩ andũ othe, na to nginya ngenie andũ othe. Ũguo na to nginya andũ othe maigue ndĩna cama, no to nginya andũ othe maigue ndĩna mũcamo mwega, to nginya andũ othe maigue ũrĩa ndĩroiga kana mathikĩrĩrie ũrĩa ndĩrenda. Haleluya. Ndĩramenya oh, kengĩtuĩke mũcamo kũrĩ ũrĩa wanjĩtire. Onawe tuĩka mũcamo na ũgĩe na mũcamo mwega kũrĩ ũrĩa wagwĩtire na ũrĩa wagũthurire na agĩkwamũra. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ we wĩ cumbĩ wa thĩ. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya gũtirĩ mũndũ ũrĩaga cumbĩ akarũngũrĩrwo. No kũrĩ marakũrora ũguo makaira ngoro na makarũngũrĩrwo. No wĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ marakuona ũguo makaigua ta mangĩeka ta mangĩtahĩka, no wĩ cumbĩ wa thĩ. Haleluya. Na nĩ kũrĩ na igai ũigĩirwo kũrĩa matu-inĩ. Nĩ kũrĩ na igai njigĩirwo kũrĩa matu-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũteithie ariũ na arĩ ithe witũ. Cumbĩ ĩrakuona wĩ mũcamo. Igũrũ rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakũrora ũguo akaira ngoro nĩwe. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakũrora ũguo akarigwo waima nakũ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakũrora ũguo akarigwo ũkagwa rĩ na ũgathira rĩ. Nĩ kũrĩ ũngĩ nake arakũrora ũguo akarigwo rĩu we wĩ ta kĩ. Na nĩguo biũ biũ arakũrora akarigwo rĩu gĩkĩ nĩ kĩ rĩu. Ũyũ rĩu nĩ kĩ? Mũndũ wĩkĩraga kitenge kĩmwe kuma Jumatatũ nginya Monday. Mũndũ wĩkĩraga kitenge kĩmwe kuma Sunday nginya Sunday. Bwana asifiwe sana. Ũyũ mũndũ ũtacenjagia iratũ ũyũ rĩu nĩ ta kĩ gĩkĩ. No igũrũ rĩrakuona wĩna mũcamo mwega, rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu nĩkĩ ũyũ ũtacenjagia style cia njuĩrĩ ũyũ? Ũyũ ũyũ wohaga mũcũndũ. Ũyũ ũramagwo mũcũndũ kuma Saturday nginya Saturday ĩrĩa ĩngĩ. Mũtumia ũtoĩ kwĩbanga, mũthuri ũtoĩ kwĩbanga. Ũcio arakuona ũguo. Reke thĩ ĩmenye we wĩ cumbĩ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa andũ makuonaga. Na ndũkaneke ũndũ ũkenie mũndũ. Niĩ hau kwanja nĩ ndũaga naho mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ũyũ rĩu nũ? Ũgarũrĩte cati ĩgathira. Agarũrĩte cati ĩno yake kara maita matatũ. Kuma Tuesday nginya Tuesday ĩno ĩngĩ. Ũyũ rĩu nĩ mũndũ rĩu ũyũ. Igũrũ rĩrakuona wĩ cumbĩ wa thĩ. Haleluya. Thĩ ĩrakuona mũndũ ũtaragarũra cati. Thĩ ĩrakuona mũndũ ũtarĩ na nguo cia magarũra merĩ. Nĩ igũrũ rĩragũ confirm wĩ cumbĩ wa thĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Reke maarie ũrĩa mekwaria. Reke moige ũrĩa mekuga. Ĩ rĩu nake nũ ũyũ ũgũka gũthũkia ikinya rĩa kanitha kwa yekĩina. Makĩrora mwena ũyũ aroraga mwena ũyũ. Makĩrũgarũga we aikaraga thĩ tondũ ndoĩ ikinya, mũndũ ũtoĩ ikinya. Igũrũ rĩonaga mũndũ ũragoca Ngai. Igũrũ rĩtionaga mũndũ ũratwarithania makinya. Ũrahĩtithania, we wĩ cumbĩ wa thĩ. Thĩ ĩkenaga hĩndĩ ĩyo ũrahĩtania ikinya tondũ ngoro yaku ĩragoca Mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai, ta menya wĩ cumbĩ wa thĩ. Ũguo wĩ kĩndũ kĩa bata maitho-inĩ ma Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ wathinĩkanirio nĩ mamu wanyu nĩ kwaga kũhika. Ũthinĩkanĩtio nĩ bamĩrĩ yanyu nĩ kwaga mwana. Haleluya. Ũthinĩkanĩtio nĩ kwaga mwana. Menya wĩ cumbĩ wa thĩ. He, hakĩrĩ atumia marĩ ho mbere metagwo Sara. Na matuĩkire cumbĩ wa thĩ nginya ũmũthĩ tũtũraga tũmagwetaga. Hakĩrĩ atumia marĩ ho metagwo Hana. Mwathani arogocwo. Acio kwanja rĩ, we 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 we. Ũnabii ũrĩa tũkinyĩrĩire rĩ, nĩ wa cumbĩ wa thĩ. Na Hana onekaga atarĩ mũndũ. Tiga kũmaka nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũragio nĩ mũiriguo nakĩo. Tiga kũmaka nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũnyũrũragio nĩ mũthuriguo kana nĩ mũtumia waku nakĩo, kana nĩ mwana, kana nĩ andũ anyu. Tiga kũmaka. Arenda kũmenya wĩ cumbĩ wa thĩ, ta kĩingĩre thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Ngai athome ũhoro wa Hana, athome ũhoro wa Sara, na athome ũhoro wa kũrĩa kwa mũciĩ kwa Manoa. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩ kĩndũ kĩa bata ũtũũro-inĩ waku. Wĩ mũndũ wa bata ũthamaki-inĩ ũyũ. Wĩ mũndũ wa bata o ũguo tariĩ o ũguo hana. Igũrũ rĩrona cumbĩ wao, igũrũ rĩrona cumbĩ warĩo, no thĩ ĩrona mũndũ ũremereirwo. Bwana asifiwe sana. Kwa mũndũ gwĩtwo Zekaria kuonekaga mũndũ mũcerere nĩ gũciara na nĩ mũthĩnjĩri Ngai. Haleluya. Elizabeth gũcerithĩrio. No igũrũ rĩrona mũruti wa magongona, rĩrona cumbĩ wĩna mũcamo mwega thĩinĩ wa andũ. Elizabeth agĩthinĩkanio nĩ airu ake na andũ ao. Ona Zekaria akĩremwo nĩ kwaria gatagatĩ-inĩ ga athuri. Igũrũ rĩonaga ndungata ĩrutagĩra Jehova igongona rĩkamũkĩrĩka. No menye igongona rĩa mũndũ gwĩtwo Zekaria ndarĩaga kũgwĩrwo nĩ mũtĩ, mĩtĩ ĩgĩikio ũhoro-inĩ wa gũthiĩ gũcinĩra Jehova ũbumba. Mwathani arogocwo mũno. Ngwatanĩro-inĩ ĩyo mathiaga ya gũcinĩra Jehova ũbumba, ithe wa Johana akoragwo arĩ o mbere. No na kũrĩa nja andũ maramuona mũthuri thata, na kũrĩa nja andũ marona mũtumia wahikire thata, marona mũciĩ ũtarũgamĩte, na kũrĩa andũ a nja marona mũciĩ ũtarũgamĩte, mũciĩ ũtarĩ na gĩkindĩrio, mũciĩ ũtararĩrwo, mũciĩ ũtaroigwo ng'ee, mũciĩ ũtarohwo, ũtarahũrwo raina, ciĩtagwo raina, mũciĩ ũtarohwo, ũtarekwo atĩ nabĩ, tondũ hĩndĩ ĩyo gũtiekĩrĩanga pampers. Rĩu nyonaga nĩ pampers ikoragwo kuo, ithuĩ tũrĩ a raina na nĩ mũndĩritũ, ithuĩ tũrĩ akũrakũrũ. Aca ithuĩ tũrĩ a tũrĩ thũ, twĩna Stephen Mũguti. Mwathani arogocwo mũno. Kũndũ mũtumia ũtoĩ mũkanda ũrĩa wohagwo wa kuoha nabĩ, wa gũcuria nabĩ, mũtumia ũtoĩ mũkanda ũrĩa raina cinyitagwo na pegi ikahũrũra ikaribaribũ ikoma narua. Ũratwĩra atĩa rĩu we? Nĩ kiugo kĩrĩkũ ũngĩtũhe? Igũrũ rĩrona Elizabeth cumbĩ wa thĩ, rĩrona Zekaria mũthĩnjĩri Ngai mũnene cumbĩ wa thĩ. Watũra hau. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ wĩ cumbĩ wa thĩ wĩ mũcamo, na nĩ ũgũtuĩka marũa mega. Ngai arenda gũgũtua marũa make. Haleluya. No tũthiĩte wega. Cumbĩ ũyũ ũngĩthira mũcamo, ũngĩingĩra waganu-inĩ. Waingĩra waganu-inĩ, cumbĩ nĩ ũgũthira mũcamo. Mwathani arogocwo. Waingĩra mehia-inĩ, cumbĩ nĩ ũgũthira mũcamo. Mwathani arogocwo. No na nĩ mũndĩritũ nĩ hĩndĩ arerutire kuoha pampa. Amĩohaga na thutha na mbere. Ĩnĩ maũndũ mangĩ ona no magũthekie ũtarĩ na mĩtheko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gũtheka. Mũguti nake na ithe ndaratwĩra atĩ nĩ ohagwo na bĩ ya bini. Ĩ mabini macio mathire kũ? Bwana asifiwe sana. Nĩũĩ atiari managera ciana ngero manacinyitanĩria ciana na bini ĩyo haha kanyama, ũkaigua mwana akaya, ũkaigua ũyũ ndendaga kuohwo na bĩ, athũire na nĩwe mũthecire. Kwanja we warĩ mũru mũno. Ngai akũhonokia angĩkorwo nĩ wathecire kana kanyu. Bwana asifiwe sana. Atĩ cumbĩ ũngĩkorwo ũthirĩte mũcamo waguo rĩ, wacoka gũcamithio ta cumbĩ nakĩ, ndũrĩ bata ona wakĩ, no gũteo ũteo na ũrangwo nĩ andũ. Amen. Ndũgetĩkĩre gũteyũragwo nĩ andũ wĩna mũcamo. We wĩna mũcamo wa kiugo kĩa Ngai, wĩna mũcamo wa wega wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Wĩna mũcamo wa Roho Mũtheru. Atumia ayo na manyũrũrio ũmũthĩ ũyũ, we nĩ atorania. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkeire na ndũkenyarare na ndũgateo. Ũguo ndũkoime mũcamo-inĩ wa kiugo kĩa Ngai, ndũkoime wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo. Cumbĩ ũngĩaga mũcamo nĩ gũteo ũteagwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai nĩ atũhonokie. Mwathani arogocwo. Nĩ wetĩkĩra ũhoro ũcio? Na ndũkariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ndũkae gwĩciria kaĩ ũmũthĩ tũgarũrũkire. Ndĩrakwĩrire tũgũthiĩ ũguo nĩgetha ũgathiĩ ũkĩnyitaga. Ndũkae kũriganĩrwo harĩa ũrĩ. We wĩ mũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no ndũkage mũcamo. Bwana asifiwe sana. Kate Henry aroiga atĩ nĩ andathimire na mwana magĩkira. Yes, niĩ nĩ njũĩ kwĩ Ngai wĩkaga, no menya ndũkenyarare ũkĩnyararwo nĩ andũ. Arabu ndũkanonie andũ maithori maku. Atĩ niĩ ndĩraga tondũ ndirĩ mwana. Ndũkanagerie kuonia kĩrĩndĩ maithori maku. Ndũkanagerie kuonia thũ maithori maku. Githĩ ndona mahana matwaraga kĩgongona-inĩ, agacoka oimĩra athiĩ matũgana na Penina, amũnyũrũria, ndamũcokagĩria. Mwathani arogocwo. Korwo nĩ Hana wa ũmũthĩ, Penina akorwo nĩwe wĩna twana ta tũtano ũguo Hana akorwo atarĩ. Korwo nĩ Hana wa rĩu, angĩmũria kana nĩ twakũiriga. Tũkĩrĩ twakũiriga tũtũ, ici akĩrĩ itingĩ. Wacia rĩu nĩ itingĩ ũraciarire rĩu cia kũiriga mũgũnda ũyũ. Angĩrumwo arore na hamwe, ana rĩu tiega, we. Ona makinyagwo kahora, ona maga ciana rĩ, makinyagwo kahora. Bwana asifiwe sana. Hana o rĩu atangĩteithio nĩ Ngai rĩ, ti aingĩ makoragwo marĩ ahonoku, no nĩ kũrĩ na Hana ahonoku. Ũngĩrumwo ũgĩtĩa na ciana ciaku, Mwathani arogocwo. Yes, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Agĩtuĩka cumbĩ wa thĩ ona ũmũthĩ. Haleluya. Hĩ, nĩ tũthiĩte wega. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga 14. Na reference itũ yambĩrĩirie 13:14. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ. Niĩ rĩu ningĩ haha hangenagia mũno. Nĩ kũrĩ andũ marona ũhana nduma, marakuona makona kĩmũthuri kĩmũkora, mũtumia mũkora, mũirĩtu mũkora, mwanake mũkora, marakuona ũhana nduma. Atĩ nĩ ũrahonokire? Rĩu ũthiaga ũkuĩte Bible ũguo. Bwana asifiwe sana. Na igũrũ rĩrakuona nĩwe ũkuĩte tawa. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩrakuona nĩwe ũkuĩte tawa wa kũmũrĩkĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩone kĩ nduma-inĩ na kĩone kĩ waganu-inĩ, tondũ nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria tũrathoma ũhoro wacio. Nĩwe ũtuĩtwo gĩtugĩ kĩmwe kĩa iria tũrathoma ũhoro wacio, tondũ we nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Ndiĩ kana nĩ twanyitana. We nĩwe kanitha wa ihinda rĩrĩ. Na nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria ũguo akona ũhana nduma atĩ tondũ wĩ mũirũ. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria ũguo akona ũhana thinacara ĩtigĩti kuota. Nĩ kũrĩ mũndũ wa kũrũthĩrĩria ũguo akona ũhana ũguo. No igũrũ rĩrakuona wĩ mũkinyia wa ũtheri. Igũrũ rĩrakuona ũndũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ niĩ ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. Haiya. Na nĩguo numagwo. Ngĩragwo hana kũira. Ngĩragwo hana nduma. Nawe wanjĩta ũtheri wa thĩ. Hihi. Ũndũ ũyũ nĩ wa kũgocerwo Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ monaga wĩ kĩndũ kĩũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ monaga ũhana ũguo no tatariĩ. No igũrũ rĩranyona ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. Ũyũ Ngai nĩ wa magegania. Igũrũ rĩranyona ndĩ gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa nĩgetha ũmũrĩkĩre andũ othe. Mwathani arogocwo. Igũrũ rĩranyona ndĩ gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa harĩa igũrũ mũrĩkĩre andũ othe ndĩmere Jesu nĩ mwathani. No thĩ na thũ ciaku irakuona ũhana ũguo o ũguo we. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa monaga ũhana nduma. Ndũkanamakio nĩ andũ arĩa magũtuagĩra cira kuma rũcinĩ ranji na hwaĩ-inĩ. Ĩkoragwo arĩ ndũ cia gũgũtuĩra cira. Nĩ kũrĩ mũndũ atagũtuĩrĩire cira ndangĩkoma, ũmenye ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mũndũ atarĩtie ciaku njũru ndangĩona toro. Na rĩu handũ hage gũkomorwo nĩ toro rĩ, ti kaba gĩgũcuke nawe ũkorwo ũkĩmenya hena kĩndũ kĩega ũigĩirwo harĩa igũrũ. Mwathani arogocwo. Ii makuona ũhana kĩnyamũ kĩu gĩa kũmakia mboco kũrĩa mũgũnda. Gĩscarecrow. Makũrũrũ ũguo monaga kĩmũndũ, gĩtahana na gĩtatari. Na igũrũ rĩa kũrũthĩrĩria rĩrega wao. Yũrĩa mũndũ, ũrĩa ũtheri witũ, ũrĩa tũhete wĩra. Ũrĩa tũnengereirie wĩra wa ũthĩnjĩri. Ũrĩa tũnengereirie wĩra wa ũtungata. Bwana asifiwe sana. Yũrĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩokĩra, nĩarahũka. Kũhũmũka tu na kwĩnogora hanini igũrũ rĩgakena. Mũndũ witũ nĩarahũka, nĩtwamenya athiĩ wĩra witũ. Ngoro yake nĩ theru. Bwana asifiwe sana. Hĩ. Ĩ nĩ waigua atĩ we ũrĩ ũtheri wa thĩ, atĩ niĩ ndĩrĩ ũtheri wa thĩ. No nĩ kũrĩ andũ marakorwo ũguo makona ũhana nduma. Makona ũhana kĩmakia thia. Marakorwo ũguo makarigwo kaĩ ũtangĩrĩo nĩ mũthũa okorwo wĩ kĩmakia thia ũgwe ũthire. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Makũrũthĩria mwena ũcio ũngĩ makona ona ũgĩthiĩ ndũrĩ na walking style njega. Ĩ tondũ kĩhana kĩmakia thia. Ona waingĩra mũciĩ ũguo makũroragwo makarigwo rĩu nĩ ta kĩ gĩkĩ gĩoka. Nũũ rĩu woka itũũra-inĩ. Tiga kũmaka, igũrũ rĩrakuona ũrĩ ũtheri wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Igũrũ rĩrakuona ũrĩ ũtheri wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na kwanja ti ũguo ũringithanĩtio na matũũra marĩa mairige na matũũra marĩa maikaraga thamaki. Itũũra rĩakĩtwo, haleluya, take tũthome. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Korwo nĩ Musa, andũ Andũ a itũũra moigaga ũyũ mũthĩ ũrĩa ũtondoiraga nĩ akinya. Haleluya. Mũthĩ ũrĩa ũtondoiraga nĩ oka. We wang'ania mũtungatĩri wanyu e haha nja ũrĩa wĩtagwo Musa ũrĩa ũtondoiraga, ũrĩa roigire atĩ ndaramakio nĩ Firaũni na nĩguo atondoirire. Tiga kũmaka. Ai, nĩwaigua harĩa wakĩtwo ndũngĩhithĩka. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhithĩka. Ndũngĩhithĩka tondũ ũrĩ ũtheri wa thĩ na wakĩtwo rĩrĩ. Haleluya. Kĩrĩma igũrũ handũ ũtangĩhithĩka, hau nĩho ũigĩtwo. Ũguo warũgama kĩng'ang'a-inĩ no nginya hinya wa Ngai ũkonekana, tondũ the time warũgama gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makĩona mũndũ ũtondoiraga, wega wa Ngai ũgakũhorũrũkĩra, ũtugi wa Ngai ũgakũharũrũkĩra, wambarĩrĩria andũ moko makamũkĩra kĩrĩa ũnengereirio nĩ Ngai, tondũ kĩrĩa wĩnakĩo gĩtingĩhithĩka. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ihinda rĩaku wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ihinda rĩaku wĩikare wĩiguĩte. Nĩ kũrĩ andũ makũiguagĩra magagũtuĩra cira ũkahĩa Monday na Tuesday na Wednesday, we ũgũtũra ũhĩaga. Nĩ kũrĩ andũ magũtuĩrĩire cira ũguo. Ona nĩ kũrĩ andũ magũtuĩrĩire cira ũgakua rĩ, tondũ gĩkuũ kĩa andũ ehia rĩ gĩkuagwo mũthenya mũna na mũna na mũna. Makona nĩ wokĩra. Haleluya. Haiya, megwetereire ũthire ũkambararĩria tondũ hĩhĩ Mwathani arogocwo, tondũ ndĩ ũtheri wa thĩ. Niĩ ndĩ ũtheri wa thĩ. Mwathani arogocwo. Megwetereire thinĩkane, ũgathiĩ ũcemete. Bwana asifiwe sana. Ũkerwo ona kwĩ ona tũrona ta haha ta kwĩ pastor woka, pastor aya ma pastor aya mekuo. Mũro ithe witũ gĩũkĩre ũinĩre andũ karwĩmbo. He kũndũ ndathiĩte ngerwo ũguo, ngĩra andũ niĩ ndinagĩra andũ, nyinagĩra Ngai, na tondũ inyuĩ mwetereire kũinĩrwo ndikũina, na ndiainire. Akĩrĩ andũ ũrainĩra, niĩ nyinagĩra Ngai, na nĩ kanitha mũnene. Nĩ tuona pastor woka ĩ, na nĩ nĩendete kũina mũno tũrwĩmbo, he tũrwĩmbo twĩbainaga ĩ, ũkanyũrũrio. Ũngĩaga kwĩigua na kwĩmenya, ũkanja spirit ĩyo nĩ ĩgũkũingĩra. Ngĩmera niĩ ndinagĩra andũ. Ũkĩra ũtũinĩre rwĩmbo, ũkĩra ũgĩtũinĩre tũrwĩmbo, no menye mathaa nĩ mathiĩte mũno tondũ ahunjia nĩ mwaragia mũno. Ngĩmera ndinagĩra andũ, nyinagĩra Ngai ũrĩa mũtũra muoyo. Inyuĩ ndikũmũinĩra ona mũtagĩkinyĩte rebo-inĩ ya thamaki, gũtuĩke nĩ ngũkĩinĩra mũthamaki. Hĩ, na kwanja nĩ ndirikanaga kwarĩ mathiko, ngĩmera ndikũina na ndiainire. Niĩ mũgambo ũrĩa ũima mbere nĩguo nũmagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kũnyũrũrio kũrĩa ũranyũrũrio, tamaka wĩ ũtheri wa thĩ. Tamaka wĩ ũtheri wa thĩ, na harĩa wĩigĩtwo ndũngĩhithĩka. Nĩkĩo na wakinya mbere yao marakuona makamenya na nĩ harĩ ũtheri woka, no tũgũtua tũtirawona na tũtigũtua nĩ ũtheri. Nĩ tuona mwarĩ wa ithe witũ woka na gatarama na karĩng'arĩng'a, na rĩu andũ aya mokaga na tũrĩng'arĩng'a sana sana mokaga rĩrĩa macereirwo tondũ wĩ mũgoci Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwana wa ithe witũ tũkwendaga ũke ũkĩrute ũira na ndũgakĩraihie, ndũkaraihie, nĩ tũkũrĩkĩtie gĩthomo. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũgagĩũkĩra. Njĩtagwo Nancy Wanjikũ na ndĩ mũira wa Kristo atĩ nĩ ahonokanagia. Kanitha ũgacoka upya, presence ya Ngai ĩkaharũrũka, mũndũ wanyu nĩ arũgama, ũkĩrai. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ kũngĩ twathiĩte na reverend haha Mũrang'a, Gũtuĩka nĩ tũrona kũrĩ na hunjia ingĩ na rĩu aya matikwaria tondũ pastor witũ nĩ akinya, pastor wa warĩkia Bishop Gĩthiri oka nĩgetha tũhoithĩrie irio, ngĩmera cindwe nĩ aya matarutaga maitho magĩkoma. Tũkwendaga tu tondũ pastor witũ nĩ athiĩ rĩu ũkĩo, niĩ ndirĩ puppet, niĩ ndirĩ entertainer wa kũnyitĩrĩra igongona nĩgetha pastor wanyu oke. Hallelujah. Ndũkanetĩkĩre gũtuĩka entertainer. Mwathani arogocwo. Wĩmenye na wĩtaũkwo, ũmenye ũrĩ ũtheri wa thĩ, itũũra inene ithaka rĩtangĩhithĩka. Ona andũ mageria gũgũkunĩka, kũrĩ o ũndũ Ngai arĩka wa gũtĩithia ũtheri ũyũ, wa gũtĩithia cumbĩ ũyũ. Mwathani arogocwo. Nĩ andũ aingĩ metagwo magaconoka andũ-inĩ. Ndũkanaconorwo nĩ andũ. Ndaimono ciendaga kũgũtha hunjia mũtwe kaka kĩangĩũkĩre tu tondũ nĩ manjĩta ehe, o hau wanjonorera noho ngũgũcokeria ngwĩre apana, sitakuja, ndiĩkaga ũguo niĩ. Ona kũrĩ kũngĩ twathiĩte na Reverend Lecho, ona tũrona atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ twĩna atungatĩri no tũkũhe mwarĩ wa ithe witũ handũ okĩrĩ ahunjie. Ngĩmera ĩhĩ, kanitha wa Theophilus nĩ ũrĩ mũtaratara, ndangĩhunjia bishop wĩ gũkũ. Na nĩ tondũ harĩ ha famĩlĩ hanini, nĩ ndũraga. Mwathani arogocwo, tondũ nĩndĩramenya nĩ marakũnyarara, tondũ nĩ andũ a kĩhumo gĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Itũũra rĩrĩ nĩ rĩega na nĩ ũtheri wa thĩ we, ũguo ndũkaneire, ndũkaneire na ndũkanenyarare. Kwĩira na kwĩnyarara na kwaga kwĩĩtĩkia nĩ kũnyararithia ũrĩa ũgũtuĩte ũtheri wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũnyararithia ũrĩa ũgũtuĩte ũtheri wa thĩ. Nĩ kũrĩ kũngĩ twathire tũkĩenda kũrĩithio gĩathĩ kĩa hinya hĩndĩ ya mathiko, na mũtungatĩri ũcio akĩrumana mũno. Ĩĩ, angĩ metuaga special, matingĩrĩanĩra na simba, nĩ special special. Ngĩmera ĩĩ, Ngai wakwa ti Ngai wa arĩa akuũ, nĩ Ngai wa arĩa me muoyo. Rũmĩrĩra maandĩko, na niĩ nũmĩrĩra maandĩko, ndikũrĩa ona ndirĩ mũhũtu. We, niĩ ndũkũndutithia magongona ma kwanyu. Ngĩmera ndirĩ mũhũtu. Bwana asifiwe sana. Amen. Ũtheri ũrĩa ũnengeretwo nĩ mũnene, tiga gwĩtigĩra. Ĩ nĩkĩ we? Wacha uoga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ngai witũ nĩ atwarane hamwe na ithuĩ. Menya we nĩwe ũtheri wa thĩ, ti acio. We nĩwe ũtheri wa thĩ. Niĩ menya nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Na kwanja rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ, ndĩ andũ rĩu nĩ ma notice. Yes. Githĩ ndũkwendaga kũnjonora? Ngakwa niĩ ndirĩ mũhũtu, mũtungatĩri iganĩra. Ndoka ndĩ mũhũtu nĩ ngũkwĩra. Ona Daudi okire na agĩtia nyũmba irio cia mwathani. Ndoka ndĩ mũhũtu nĩ ngũkwĩra, tiga kũmaka mũrũ wa ithe witũ. Nyũmba ya awa nĩ ya ihoero. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Wĩkage maũndũ tondũ nĩ ũhatĩrĩirio nĩ ndini, nĩ ũhatĩrĩirio nĩ kanitha, nĩ ũhatĩrĩirio nĩ andũ. Aca, akĩrĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Si ni mimi? Kwani wewe ni nini? Bwana asifiwe sana. Na kwanja itũũra rĩrĩ rĩ, rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ, rĩtingĩhithĩka. Ona ũngĩgeria kũhithania. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tuonete tũmaũndũ, reke ngwĩre he tũmaũndũ tuonaga twa matharau. Kwĩ mathiko mangĩ twathire na nĩ ndakanĩtio nĩ Reverend Rachel akĩnjĩra tondũ nĩ ũrathire macakaya mũro ithe witũ rĩ, ko tangĩtiga gũthiĩ mathiko macio. Ngĩihũria ngĩhũthĩra kiugo kĩa mũgĩkũyũ gĩa atumia gĩtĩkagio gĩeka atĩa, kĩara kĩarara. Ndikahũthĩra ndai cia mũgĩkũyũ rĩngĩ na thimo ciake. Bwana asifiwe sana. No igũrũ no rĩa ndũĩrĩire, igũrũ no rĩahotanĩire. Twathiĩ mathiko-inĩ, chairman ũrĩa warĩ kuo, ũrĩa warĩ mũtabania wa iruga, akĩnyona arĩ o wa kĩgongona kĩmwe kĩũĩkaine mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Akiuga rĩu rĩ, nĩ kũrĩ tũbicobu na nĩ kũrĩ mabishop nĩ rebo nĩ ikĩreka no tene atananyona ndekwaragia atĩa, akĩmenya gĩthirĩ gũikio haha ta ihiga ĩ. Na niĩ nyumagia mũtwe kũndũ guothe, no menye nĩ kũndũ kwĩna ihũrũrũka, nĩ kũndũ tangĩhota gũteng'era ũngĩteng'erio. Ngĩũmia mũtwe biũ ũrĩa wa gĩthirĩ, ngĩũmia biũ. Akĩrĩkia kwaria, ngĩra Ngai nĩ ngũkanĩtio ĩ, no ndekerai tondũ nĩ njirire mũgambo wa mũnabii. No rĩrĩ wĩgocithie tondũ ndĩ gũkũ. Na kwarĩ atungatĩri aingĩ mũno. Ngĩigua igũrũ nĩ rĩaharũrũkĩra na ngĩgĩo nĩ thayũ, ngĩmenya kũrĩ ũndũ Ngai arĩka. Rĩu nĩ kwamba kũhera mehia ma gũkararia mũnabii nĩgetha igũrũ rĩgwe. Ndũkanaire mũtumia waku e ndungata kana mũthuri waku e ndungata, ndũkanamũire na ndũkanakararie. Mũndũ nĩendaga gũtuĩria maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Bishop ũrĩa wakĩrĩ kuo akĩgathĩrĩria kĩgathĩrĩrio, acio angĩ ona mokĩte thutha wake nĩ mũndũ senior, honorable, right reverend, mighty man of ithuĩ chairman ũcio araria ndorete, bishop ũyũ witũ nĩwe mũnene gũkũ Kenya. Nginya andũ othe makĩmenya, ona inyia arĩa othe marĩ kuo makiuga ũcio nĩ gĩthirĩ werekerwo. Ũmwe akiuga, oi Ngai hotanĩra ndungata ĩno yaku. Rĩu nĩkĩ arorio? Nĩ itũra rĩrenda kũhithwo no rĩtingĩhithĩka, rĩtingĩhithĩka. Nĩ ũtheri ũrenda gũkunĩkwo, ndũngĩkunĩkĩka. Ndagĩka o ĩyo rĩ, gũkiuga kũrĩkĩrĩre rĩ, mũirĩtu ũgũaga kĩbaba rĩ, akĩgũa hau mbere ya kĩgongona. Atungatĩri othe makĩrwo, woi nĩ eka wega nĩ kũgũa mwĩ gũkũ, tondũ atũrĩte agũaga maita matatũ mũthenya, rĩu atigia mangĩ merĩ, agwĩte rĩrĩ rĩmwe. Magĩũkĩra hau makĩambĩrĩria gũthiũrũrũka na Bible, akĩhoerwo ndarokĩra. Mũndũ o ũmwe wa arĩa twathiĩte mathiko kwao akĩmera atĩrĩrĩ, tigai kwĩgia, kwĩna ndungata ya Ngai ĩkũhotana na wĩra ũyũ, ĩrute na wĩra ũyũ ũthire. Ĩtai bishop gĩthirĩ. Ngĩmenya Mwathani nĩweka noka kũngocithia, kwĩgocithia ĩ wĩonanie na wohore mũirĩtu ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩndeithia na akĩhotithia na akĩhe ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngĩthiĩ ngĩmũnyita guoko, ũkĩra mwarĩ wa ithe witũ na ndũkagwa rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na niĩ ndamũnyita ũguo okĩra, andora, ndamũrathima, haleluya. We no ũrũgamĩrĩre. Ngĩinũka makiuga amen, ngĩmera hingai maitho tuge Ithe witũ ũrĩ igũrũ. Makĩhinga maitho othe rĩu nginya hunjia arĩa ndirĩ ndacoka kuo. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩu ndoni aya matigĩtie rĩu kuoya mahiga, tondũ nĩ ndacambithia, nĩ ndahũrithia ũnene wao. Kĩrĩa ũhetwo nĩ Ngai gĩtingĩhithĩka. Hinya ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai ndũngĩhithĩka. Mwathani arogocwo. Magĩtigwo makiuga haiya, Anga kũrĩ ahunjia na tũmĩhunjia. Rĩu ningĩ maũndũ makĩgarũra. Bwana asifiwe sana. Makĩnjetha mahe gatheri karĩa ka mathiko-inĩ rĩ, ndarĩ haha Keno njokete ihenya, nĩ thimũ ndahũragĩrwo, mũrori witũ tũkwendaga wĩingĩre kũrĩa ahunjia marĩ mekũ, na niĩ ndĩ haha Keno ndorete Thĩka ngĩinũka. Wa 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 wa, o nĩ kuma gatheri ka ahunjia na mũtinakĩnjĩra andũ a Ngai. Bwana asifiwe sana. We nĩwe ũtheri wa thĩ, tiga gwĩtĩkĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩnyararwo. Tiga gũconorithia Ngai nĩ tondũ wa guoya. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Salome Nyambura ũhone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Wakorwo wakĩtwo na mĩthingi ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtiĩhithĩka. Thĩ ĩno no nginya ĩrĩmenya nĩ harĩ ũtheri, nĩ harĩ tawa wakio ũtheri, nĩ kwagĩa nduma, naguo wambĩrĩrie kũgucĩrĩria andũ a Ngai makĩingĩraga ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tiga kũhitha kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku, tiga kũhitha ũhonokio waku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa verse 15, ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ ngenaga tondũ bamĩrĩ ĩyo nĩ macokire magĩũka makĩnjetha, makĩnjĩra Ngai akũrathime. Mwana witũ rĩu nĩ anina mĩeri 5 atarĩ agwa. Ngĩmera ona ndakagwa rĩngĩ. Ona ndakagwa rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, nĩguo ũgatherera andũ othe arĩa marĩ nyũmba. Kĩheo gĩaku na kĩageria gũkunĩkwo gĩtingĩkunĩkĩka. Ũtungata waku na ũngĩgeria gũkunĩkwo ndũngĩkunĩkĩka. Ũngĩkorwo nĩ wakĩtie tawa ũyũ wega, ona wageria gũkunĩkwo na marebe ma cuma ndũngĩkunĩkĩka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Menya ũtheri ũcio ndwĩhithĩka. Ũhonokio ũcio wĩ thĩinĩ waku tiga kũũhitha na ndũkareke ũhithĩke. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa anene aku maroiga, tiga kũmakio nĩ arĩa mũrutaga wĩra ũrĩa maroiga. Nĩ kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku na ndũkanetigĩre. Igũrũ ũngĩaga guoya, igũrũ rĩkoragwo rĩkwarĩrĩirie mbere. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ hinya mũingĩ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhotani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie kamũraini ka 15 na 16. Nĩ reverence ya kũguũrĩrio. God bless you. Tũheo rwĩmbo rũmwe rwa Reverend Lecho Jose. Wewe mothambi. Njetha ndwendire kũmenya thomete nginya kũrĩrĩa wanyonire no kĩnyenda niĩ nĩndamenyire wĩ mũgarũrania wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera ũcenjia wa rũgano na mũgarũrania harĩa werekera nĩhacenjagia mũndũ ũtarĩ kĩene ũkamũteithia wĩ mũgarũrania gũcenjia wa ndwake wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera wĩ mũgarũrania nĩũgarũrĩte wewe mũcenjia nĩũcenjetie wewe mũthambia nĩũthambĩtie kĩrĩa kĩrarĩ gĩko gĩgathera. Haleluya. Wĩ mũgarũrania. Ngai nĩ akũgarũranie na niĩ angarũranie. Tweherie guoya thĩinĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ inyuĩ ũtheri wa thĩ, itũũra rĩrĩa rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ rĩtingĩhithĩka. Sawa sawa. Ningĩ andũ matiakagia tawa na macoke kũũkunĩkĩria na irebe, no kũũiga maũigaga igũrũ handũ haguo, naguo ũgatherera andũ othe marĩ nyũmba. Bwana asifiwe sana. Kamũraini ga 16 nĩgetha tũrĩkie tume reference-inĩ ĩyo ya kũguũrĩrio. Ũguo noguo na inyuĩ, ta thikĩrĩria, ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra ũguo? Ĩ Ngai no agocerwo indo-inĩ iria akũhete. Ngai no agocerwo kĩheo-inĩ kĩrĩa akũhete. Ngai ũyũ nĩ ekũgocerwo ũhonokio-inĩ ũrĩa tũhonoketie na ũrĩa tũhonokete. Bwana asifiwe sana. Reke ũtheri waku ũtheragĩre andũ. Reke ũhonokio ũcio waku ũmenyekane nĩ andũ. Reke Ngai ũrĩa wendete atũgĩrio nĩ andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũgũtuĩka ũtheri mwega. Nĩ ũtuĩte matua ma gwĩtĩkĩra ũtheri ũyũ ũtheragĩre andũ na ciĩko ciaku njega na magocage Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩ tondũ waku. Ngai witũ arotũhonokia, Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. O ũguo noguo na inyuĩ, rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ. Rekei ũhonokio ũrĩa tũhonokete ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ. Tũmere Jesũ nĩ Mwathani. Ciĩko ciaku njega reke ituĩke kĩhunjio. Na nĩgetha andũ makuona makagocaga Ithe witũ nĩ tondũ wa ciĩko ciaku njega. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũiguagĩra wĩra ũyũ wa Ngai kĩeha. Ũrĩ ũmwe wa kũbacania wĩra wa Ngai kana ũrĩ ũmwe wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai? Ciĩko ciaku nĩ njega wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ngai nĩ agũteithie mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe okire kũrĩa njatha-inĩ agĩũka na title deed ciarĩ nyingĩ mũno, ciarĩ hakuhĩ 28, tondũ na kĩrĩa ndirikanaga nĩ atĩ ciatigĩtie igĩrĩ ihinge thate, ũguo ndwarutithania nĩ menyaga ciarĩ 28. Akĩnjĩra nĩ wona title deed ici itirĩ ũndũ cindeithagia, itirĩ ũndũ cinjĩkagĩra. Na title deed ĩrĩa yarĩ na mũgũnda mũnyinyi yarĩ na mũgũnda ĩka 5, ũcio ũngĩ nĩ ĩka 10, ĩka 20, ĩka 30, gũkũ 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 kũndũ kũingĩ. Mĩgũnda ĩno baba nĩ gũtunyana atunyanĩte, ndionaga ta amĩonete na njĩra njega. Mĩgũnda ĩno yothe tũngĩgeria kwendia, mũgũri ũkaga na ũgatigĩrĩra mwathiĩ nake bengi kũruta deposit, agakwĩra amba ũtige hanini ndũkamuona rĩngĩ. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra nĩ ruo rũnene tondũ ona ingĩenda gwĩteithia kana gũteithia ciana ciakwa kana ciana citũ ndingĩhota, nĩ niĩ mũkũrũ gwitũ, na tũciarĩtwo tũrĩ airĩtu atheri, tũrĩ airĩtu ana, no ithuothe na twĩna mĩgũnda ĩno yothe nĩ nguo tũhũraga, nĩ kũrĩmia tũrĩmagia mabuti. Mwathani arogocwo. Tũtingĩona gĩa kũrĩa tũtahũrĩire mũndũ nguo. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ũmenye atĩ indo icio no ciage gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Plot ĩyo yaku no yage gũtuĩka ũtheri wa thĩ. Mũgũnda ũcio waku ndũngĩtuĩka ũtheri. Ngoro yaku nĩwe ĩrabatarania ĩtuĩke ũtheri wa thĩ. Mwathani arogocwo. Indo ici nĩ irahĩngĩca andũ na ikoha andũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkohwo meciria nĩ irio cia kũrĩa, ndũkohwo meciria nĩ nguo cia kwĩhumba. Mwathani arogocwo. Ndũkohwo meciria nĩ kĩrĩa wĩnakĩo guoko. Ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ plot ĩyo yaku, ndũkae kwĩgũtha gĩthũri nĩ nyũmba ĩyo yaku. We nĩwe ũrabatarania ũtuĩke ũtheri wa thĩ, tondũ ũramĩtiga gũkũ, ĩyo ti ũtheri wa thĩ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo noguo na inyuĩ rekei ũtheri wanyu ũtheragĩre andũ. Tiga gwĩka maũndũ ma ungumania nĩguo mone ciĩko cianyu njega na magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ Ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na nĩ arĩ ũtugi mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ twanyita wega na nĩ tũthiĩte wega, nĩgetha tũrĩkie humbũria nani thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe kamũraini ga 20. Kũguũrĩria ĩmwe mũraini wa 20, no ndinoiga nĩ twahinga chapter ĩyo. Na ũhoro wĩ kĩriga kĩu kĩa njata 7 icio wona guoko gwakwa kwa ũrĩo nĩ kĩa mĩtĩ ĩyo 7 ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa. Njata icio 7 nĩcio araika a makanitha marĩa 7, nayo mĩtĩ ĩyo 7 ya kũhangĩrwo matawa nĩyo makanitha 7. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Tũrĩ kanitha wa Ngai, tũtuĩke ũtheri mwega, tondũ we nĩwe kanitha ũrĩa ũthurĩtwo na ũkamũrwo ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo ihinda rĩrĩ, nĩgetha ũtuĩke ũtheri wa gũtherera andũ othe. Nĩgetha ũtuĩke gĩtugĩ kĩega gĩa gũcurio tawa. Nĩgetha ũtuĩke kanitha mwega wĩna riri wa mahinda marĩa tũrĩ. Nĩgetha ũtuĩke kĩgongona kĩega kĩna thayũ na kĩna gĩkeno kĩa Ngai. Nĩgetha ũtorania wa Ngai witũ wonekane. We nĩwe gĩtugĩ kĩrĩa gĩthurĩtwo ihinda-inĩ rĩrĩ. We nĩwe ũtheri ũrĩa ũgũtherera andũ mahinda-inĩ marĩa tũrĩ. We nĩwe tawa ũrĩa ũgũcurio gĩtugĩ-inĩ kũrĩa kwĩ nduma nduma ĩthire. We nĩwe ũthurĩtwo wĩna mũcamo kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩwe ũthurĩtwo wĩna ũtheri wa gũtherera kanitha wa Ngai na gũtherera andũ a Ngai. Na ciĩko ciaku njega nĩ ikũgucĩrĩria andũ aingĩ ũthamaki-inĩ ũyũ na matigane na mehia na mawaganu mao, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe, na rekei tũtuĩke ũtheri wa thĩ. Rekei tũtuĩke kĩndũ kĩna mũcamo wĩra-inĩ wa Ngai. Rekei tũtuĩke kĩndũ kĩna mũcamo ũtungata-inĩ ũyũ. Menyerera ndũkae gũteo nĩ tondũ wa gũthira mũcamo. Mũcamo nĩ roho mũtheru wa Ngai, tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Ngai witũ ũrotũhitha na ũtũririkane. Ngai witũ ũrotũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Ngai witũ ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Nĩ tũkũrĩkia wĩra ũyũ, nĩ tũkũruta wĩra ũyũ, nĩ twetĩkĩra gũtuĩka ũtheri wa thĩ, nĩ twetĩkĩra gũtuĩka cumbĩ wa thĩ. Ithuĩ nĩ twatua matua mega na marũmu, twoiga tũtigũthira mũcamo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũtigũthira mũcamo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka ũtheri wa thĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtuĩka itũũra rĩrĩ rĩakĩtwo kĩrĩma igũrũ handũ rĩtangĩhithĩka, nĩgetha twarĩrie andũ ũhoro wa ngoga yaku, twarĩrie andũ ũhoro wa kiugo gĩaku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai tũhotithie kũrũgama wega, ona kũrĩa twanageria gũkunĩkwo, ona kũrĩa twanageria kũhithwo, ona kũrĩa twanageria kũng'aũranio, ona kũninwo. Jehova wanatũhanda na wanatũrũgamia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twanageria gũthinĩkanio ngoro ici nĩgetha tũremwo nĩ kũrũgama kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no twanariganĩrwo, gatũhanda wega, igũrũ rĩgatuma thutha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wĩ Ngai, na nĩwe tũgũtũra twambararĩtie. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge moko-inĩ maku. Marĩithie wikendi ĩno, mamenyerere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mahotanĩre maũndũ-inĩ mao mothe, riumagarĩro-inĩ na ihũndũkĩro-inĩ rĩao, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa othe tũrĩ nao mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri matiganĩte, arĩa tũranyitanĩra nao mwena-inĩ wa Theophilus TV, mwena-inĩ wa YouTube na Facebook, Ngai witũ amũrathime na rũirigo rwa wega na ũtugi wa Ngai mũirigĩrwo naruo, mũtongorio nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromũmenyerera, Ngai aromũhitha, Ngai aromũikaria. Mũrotua matua mega na marũmu ma gũtuĩka cumbĩ wa thĩ na mũtigathire mũcamo, ma gũtuĩka ũtheri wa thĩ na mũtikae gũkunĩkĩrio na irebe. Ũigwo handũ igũrũ, ũikare handũ igũrũ, ũtherere andũ othe, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mũririkane mahoya ma mweri ĩmwe kũrĩa itũũra rĩa Kawangware. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Good night. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Kĩũmbe na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, Mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo. Mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte, makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Naguo thingu rĩrĩa waikũrũkire, Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra. Magendo na Ngai ndacokire kwarana, Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Sadiraka rĩrĩa manyariragwo, gĩthingu na wĩtĩkio ciahotanire. Mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra, Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nake Jesũ rĩrĩa mamũragire, gĩthingu atũmire gĩkuũ kĩingatwo. Mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra, Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga